mwiroreri wa thaka wake iko ni ndakugeithia kuri muthenya wa Saturday utuko thengio haha nä ho tå kaga nä getha twarie nawe na tå karie nawe na maå ndå marå ngä rä rä kä ire maå ndå marä a å ä na marä a å toä mothe tå kamarehe haha metha-inä ta metha-inä ä rä a ä tagwo å thaka wa kä hingo tå tirä na hangä å ngä igua maå ndå ta maya tiga no haha tå rä na må hunjia o å rä a wendete må nao nä å kå mwona ndagä ka itarä haraihu arä o haha å guo metha-inä ä no nä getha tå tambå rå å horo å yå twä taga å thaka wa kä hingo atuonie rä rä a kä hingo gä tarä gä thaka rä dangerous iria ikoragwo kuo na rä a kä hingo kä rä gä thaka rä nä maå ndå marä kå makoragwo kuo na maya mothe nä marathiä agä tuonagia agä tuonagia na nä ndiå ä tå thiä te tå gä thiä te na tå pä kä rä a ä tagwo atä rä why God marriages are failing na hau nä ho tå rambä rä ria å horo kana nä ho tå rathiä na mbere tå kindä irie wega tå kindä irie wega ndä mwoya tå tigå thiä na ihenya tå gå thiä å kahora o nginya tumä rä re harä a mwathani endaga na koguo tå rä o ha Saturday o Saturday na koguo na arä a maroragia kaä kå rä Saturday tanoneka foreni sana ekuo må no ekuo må no må no må no må no må no na rä rä a tarä onekaga nä ndä mwä raga agatige yuga nä getha gå tige mbara nyingä na nä ngwä tä kia må hunjia nä mwende nä andå ngai witå ara å heo goci koguo twä na må tungati region blessed erä o haha na nä harä å ndå åmwe ngenaga nä må tungatäri å yå gå tirä igongonete kagä rä a mbä rä rä tahoeirwo koguo rä tå tikå rä a mbä rä rä tarä tå reka ya kwä ruta kana ya mabuku twä kaga twä thä inä wa bibiria na wendi-inä wa mwathani koguo rekei tå hoe tå coke tå igue wendo wa ngai the witå nä twagå thaitha tukå yå wa må thä mwathani we å twendete na wendo må nene Jehova Ngai mandä ko makoiga irä ma na ithå ngå ri no ciehere no wendo å rä a å twendete naguo mwathani kana å tugiro tå tugäte naguo ndå ngä herio nä kä kana kä ndagå tä ya ngai wa Isiraeli nä tondå nä å gå hå thä ra ndungata yaku acio feso mwathani nä getha arä rie ihiko ingä nyingä mwathani ona rä a itarä igua horo å yå nä magå korwo makä igua mwathani twahoya mwathani topic ino ikinyire ihiko nyingä ikinyire andå aingä mwathani marä thä inä wa coaching marä thä inä wa marriage marä thä inä wa kä ambä rä ria kä a wendo ithe witå nä twakå goca tondå nä å kå må teithia na maguta maku nä magå ka igå rå rä ake na nä twetä kia mwathani gå tirå takå igua me makå igua menja ya bå rå ri aya angä makå igua megå kå bå rå ri-inä nothe mwathani nä å kå garå ra ihiko ciao twakwambara nä twagå tä a thä inä wa kristo jesu twahoya na twetä kia må tungatäri reke ngå karibice asanti karibu sana nä wega må no karibu saidi thä inä wa rä twa rä a jesu amen andå aya nä menda gå igua å ndå wä tagwo å thaka wa kä hiko nä guo na rwakiura ndauga rä a å rä menyaga ndå rä kuo icio ciothe nä we å rä cokagia nä we å rä cokagia tondå no mea nä rå ragä ra må ndå rä u akarigw atä rä rä ndå kå macengo merä å no nginya å mere kamwä ra etererai nä aroka kana eterai nä agakorwo haha må thenya å ngä koguo å ngä geithia andå aya ya å thaka wa kä hiko å gä twä raga atä rä rä nä atä a tå rathiä na mbere asanti pastor Rachel nä tondå wa kå nyitwo geni gå kå na må ciä wa Sabina TV makä ria thä inä wa tå kå mä ta njå ng'wa metha metha ä no ya å thaka wa kä hiko tuge atä nä tå kenete nä tondå wa eroreri aitå na kwenda tabarä ra ä no na njuge ndamå geithia inyuothe arä a hothe må ranjä rorera mwathani arogocwo må rä ega rä rä tekia atä ngai nä amå gitä rä te ngai witå akamå rä ithia rä u ningä gå coka kå må he kanya kangä ga gå korwo må ikarä te hau after mä noga ya må thenya wa Saturday må hurå kä te hau mbä re ya gå thiä gå koma na nä getha må sacrifice ndagä ka ithaa tarä u rä mwo å guo nä getha må igue ngai araria na ithu atä a igå rå rä ngä tabarä ra ä no ya å thaka wa kä hiko ngai amå rathime na amå ä ke wega ti kawaida gå korwo må kä hå thä ra bados cianyu kå rä ha wifi å guo nä ngarama na gå kå thä kå rä ruga andå maugaga no pain no gain we nawe å gakenda kå garimä ka å guo nawe å gateithä ka tondå ngai witå nake nä atåmanä te tondå tugaga atä rä rä horo wä gä kä hiko ngai witå nä wendi wake extendi å thamaki wake kana koroni yake kingdom yake gå kå thä na tå kä heana example tå kä ambä rä ria å horo wa kwaria å thaka wa kä hiko nä tå rä a mabå rå ri ma rå raya makoronaizaga Afrika kå nä bå rå ri å ngä thiä å kore kå rä a barabara maragera maragera mwena wa left
titaithu tugeragira mwena wa tumageragira mwena wa right titaithu tugeragira mwena wa left na gitumine ki ni tondu ringera mama colonize re ri niguo ko gukoragwo taithu guko twika maundu tondu guo niguo britain guikagwo na uk niyo ya tukolonize ite guko ngai witu ri kana colony na kingdom ni atiriri ni ati kingdom edaga maundu mayo mekwo kuria colony ini guko ni wari wedi wa ngai uria kuria iguru kuhana o extend guko thi na kuu ni kwa mwadhani ya bereiria kehiko. E daga kehiko gekorota ali little heaven here on earth. Uguo neguo ngai edaga. Tondu koro ngai edaga undu ngiri angiambiriirie kambuni maybe a couple of refineries limited kana indo ingi kana ambiriirie gicukuru agiite sijui what international school kana ambiriirie kiundu kingi we ki institution ni kingi no institution iria ambiriirie that is it joni yake iko onewedi wa ngai na nikio kero aginyo na in the new testament kanitha na Jesu ugerekanagio na kihiko ugerekanagio na kihiko so ngai edaga coexisted uthamaki wa iguru ure kuhana ukoro guku thi na njira ya kihiko no rucita nake ni akionirie uguo agiuka agithogothania na nikio twi guku mitamboine ino nigetha tugene hindire ya kwaria wedi wa ngai kihiko-ini na niko tuna tab topic ino katumite topic why some godly marriages fail ni kihiko imwe cia andu godly godly ni kuga ni andu ahonoku andu mararia na thiomi andu marahunjia andu mara you know andu mara rota ithoto na ni cia ma hallelujah andu mena ngai no gakora atiriri ihiko ciao ri onacio cia thuka cirabirwo niki na mundu ucio ni arahoya irabirwo niki na mundu ucio ni arathii kanitha irabirwo niki na mundu ucio ni arahunjia irabirwo niki na mundu ucio ni endete ngai na mundu ucio ndukamuona kirabu mundu ucio ndukamuona maundu-ini mau maramari no akora hiko ni ciagwa na magaria ringi kwakario thi andu aya ri okora kiku gitingihona ringi nikio turahutia haha ri niki kiratuma ihiko imwe cia andu aria metanitio na ngai itweke cia gufail na nikio ria twari haha Saturday ya mucio twirigite ri na muthikiria ko no nguihoe kwina page nyingi thiini wa social media ungihota guthii kuo no cemania na ringi content nyingi kando na ici ringi twaragia guku no uthii ringi page ya uthaka wa kihiko uthii kuria kwa Pastor Rachel uthii kuria kwa Savida TV uthii kuria kwa Pastor John Blessed CFF iyo ni Facebook ungithii kuria ningi kwa Pastor John Blessed Official iyo ni YouTube no nguihoyo na wakinya ku YouTube ri ndugi subscribe na nigetha tugikira ne hinya thiini wa ritwa ria Jesu riu ri muthenya uria twirigite haha ri ni twahutirie uhoro wa riri ati ni wega mundu gukorwo ena thiini wa Jesu muhonoku ni endete ngai gukorwo na view njega iguru rigie gukomania kwa muthuri na mutumia niyo twitaga sex but as a married couple tandu mahikanitie ni wega andu gukorwo na a great sex niguo twaririe haha ria twiriganite haha ati ni ukora andu mena view njega fiu no urakora muno mathii thiini wa area yo specifically ugakora it is very poor ni utungata very poor ugakora family ona ni yabunjuka ni tondu wa area teyo tukauga atiriri ni wega muno gukorwo ati andu ni maragereire gukorwo ukiingira thiini wa ndeto-ini ino the way they want it the way they want it njuga atiriri sex all you want this is good and acceptable tukiuga atiriri ni wega mundu kiiko uheagwo ta kindu ta raw material ugie na ihinda ria guthondeka wikira mahua ikira icing sugar ikira kiria kingi mwathani ndayo kwa gwikira icing sugar ati tukiutogira atiriri twari haha God cannot make your marriage romantic hawezi hiyo ni wewe niwe ukwirutaniria wita mundu urenda kihiko giaku githakare kiagirire na nikio tugire atiriri you do all it takes to give each other pleasure wiki ura wothe ubataire gwika wita muthuri kana wita mutumia nigetha mutumia waku agie na pleasure nigetha muthuri waku agie na gikeno tondu icio yo ri cardinal creation ri kuihuria thi ri na ni wega tumenye twirwo kuihuria thi ti kuihuria gwaku he kuihuria thi we urehe tutatu uyu nake twiri thi tuihurie no ti kuihuria gwaku ukoraga mundu ena timu ngima ya mubira
Mutariyo tuihuria thi. Riu ri ni wega ukihuria thi. Na ko mundu akiri na uhoti ri na ni muteithie ri. Ena hinya muiganu ri. Taru ri na one of our relatives ni muteithie. Ucio na thi ka 15. Na rio kuo. Ni muteithie. Riu nukora ndagiteithie ti mwena ucio. Tukiwa atiriri do what it takes. Na ri gutwari ri haria twari haria muisho to give each other pleasure. Ni wega riri kunyitana twari uhoro wa touching one another, kissing one another. Tukiwa no wega uscream to mundu uscream agadirete mana icembe. Ndoro mundu agota kugabu ithe kana higo ra semania na nyoka e mugunda kana higo ra gari ra githi kugothana kuri aria me tauni ate o ate ne gari ne gya guthana ne wega kugia na ihinda because you want pleasure na jira yothe ra yagirire thei ne wondu ucio waheanirwo ni ngai na iko kireka no kiugite ati riri ati marriage is honorable and the bed undefiled ati maida maria muthuri na mutumia mahikanitie undu ucio marawika ati ginyona ngai akoragwo hau ri spectator araika ka makoragwo be hau me spectator na riu ri no maita mane mundu eka giko kiu nje yake hikori shaitani na araika ke makoragwo me hau higo ikoragwo ri demonic altar no maita mane kireko ni muthuri na mutumia ri it is a godly altar it is a godly altar na hare na altar ri tugaga no altar is a place of open heaven na ikora open heaven ri okwa ginya even in the spiritually ni munamo ni to uria mure mureka riu nikura ri maboaga ginya muno ngai ni uria mareka mareka hauguo gutaburukia maguru guka gutha uthocio ngi ginya ngai akarigwa atiriri aya ari da mobini tondu agitumi giki nona uyu nake akagwa atiriri tondu kundu ngigithie ri agakigaruruka akiuga ri we kiriki uri ureka I ucoke uhumbire ucoke uhumbire ithe wangania wona ari uhumbire uhumbire riu ri wakamuru ta macio guo ri nginyona ni ma uno gaiti wagiendire endaga the maximum pleasure andu magie na hindira ukorwo nayo mahinda maria me fellowship ini ya muthuri na mutumia tukiuga atiriri pure sex ri doesn't mean it can't be wild. You know, well, these people have taken pleasure. Nema menya tereri, neha ahutagio, neha ahutagio, ne atiekagwo, ne atiagothiaga, nigetha kihiko gikiri. As please gikige na spark. Tugaga percentage ne ya kihiko ri, dikiri o hau. No hau ri, ne tarewa kona hena ga spark. Ukora ona mathina mangi, ona tikuruga wega. Ona tiki, ona tiki, hau. No akona kukungiri, ona thina everywhere. Tondu thina wathiye kundu kuriku, kundu kuria. Nona, tondu mundu ringi angi ukoraga mundu akoraga mundu oka akwira we ndukiri we we pastor no igo mundu ucio ari ndu itura ngoro yake tuga maho ya gukundu meko yu no kundu matange ihuria na nikora kora ndu angi magitikirwo advantage ni joy ukoraga mundu akiwa ehe nie ohoro wa gikeno gya kihikonie ona dikiowe na hikite miaka 25 mundu eka ugo ni kuga atiriri mweno turahutia ri doy pleasure ya kundu kou aha ni akoragwo kuo ta njuti na by the way ni gwenda kuga atiriri uhoro wigi fellowship ya muthuri na mutumia ri ni ibati ukorwo ta njuti and also as a pleasure uhoro ati noho tuti kundu kugi mundu ucio ngigithie ucio ni muthuri waku ucio ni mutumia waku no ni atiriri undu ucio ri ni uramhe pleasure kana ni ta kuhetukia mahinda kuri ungi ukoragwo agithie ho tonerenda twana wonagia da kana kori gini mundu ucio akeherera at mundu ucio ri nginyo korage ungi ona ringi ringi nta mutumia wa pasta age kinya kuga ni nditindanaga na maundu ta macio no ni jwe pasta ni understandaga ngimuguga atiri ngoma atiri undu ucio ni ngoma ena umwiri muingi riu ri umwiri ucio ni gwatumiria kuhikie ni guo watumire ki atia tondu riri uma ni atiriri na ni ndaririe haha ati na to na ni ukora to ladies marauga muthuri ena umwiri they are even men ni uria marikirite kwa ngai mutumia wake angihape ni gukorwo ringi nginya na ni aria mahuraga thimu itho wang'ania no muthi uke tene akambia kunegena ehe mutumia kwa ri umwiri muingi muno ti umwiri hau atiri na shaitani ehe atiri na shaitani nikio atigire baba wao agitiga brothers ciake agitiga pastor wao agigwithurira we utuika muthuri wake nigetha ukamitagi that need ethe ine wa mundu ucio ethe ine wa mundu ucio na need yo ndingihingio ni ngai
Todo modori. Man, okotuga, man is a spirit. But he lives in a physical body. Physical body yori, niyo yekeliruo senses isyo negai. No na na yekiro senses isyo negai, negede igatweka fulfilled, wana modo siyo kirawega legally, na jira ya ugai, kiwago kia muthuri na mutumia. Na negede wana igrami haka ine yori, li wadwa siyo, ona magethie ure wa the magwe siria, asyo yado matine na mihaka. Na nikyo mudo sio fatari okoro kihigia needs ya mudo sio. Adoma ikare edhe, omenye mutumia waku kane wakoro igoro muno, mwena wegi mweno sio, kane muthuri waku, most like balance. Weo toi re, ogerie kuhanyo hanyoka. Wena weregewe igoro muno re, akono nadhirege nadhifidi inenere, ogerie kushuka shuka. Nigeza muhote kukoro mwere, nige hiko kia nyuge ege dhaka. Yes, yes. Reason, nikigetuma adoma male mboni sex. Letori hane twaririe tukiuga atiriri hena factors itiganite hena factors itiganite hena maudu maige muno mamwe no akoro aririri mudu cio ri muthingi wake uhana atia he kindu twitaga potential theini wa mudu na ngai akiumba mudu ri ni akoragwe kirite potential o ya kindu theini wa mudu ucio akoro mudu ucio ni muthuri kana kairi tukana kahiri ni gekagirwo theini wako kindu gitagwo marital potential gagekirwo financial potential gagekirwo you know potentials ya mitheba meige lino kulingana atiriri mudu mwana wegie marital ri no akorwo ringi ari na muthingi utari mwega Odo mwene twaririe igoro ege kindu gitagwo temperament. Na tukiwa temperament ri ni uria mudu naturally, not spiritually, naturally akoragwo awaitwo. Twa tungiwa ngairi ni koragwo na wiring theine wayo. Temperament ri ni uria mudu akoragwo awaitwo. Njuga neti ri why you act the way you do is because of your temperament. Ni guthi ukara temperament icio ri ingi mudu ageinaga amukagira kuma riri. Shosho wao, guka wao, fafa wanyu, mami wanyu, niyo mako heire nyameishi, niyo mako heire dhakame. Gaine spirit ye kerire. No nyamari, warutire kule adumari na kuhugu bere anyu. Niko yu waka nangasi ya ruo, katu yuka, hey, kaikahana shosho wao. Hey, kanaka keru hai, taguka wao. Kanaka keru hai, tamami wao. Kanaka kairai. Tafafa wao. Neki, tododo sio niyo maheka na kanyama. Leo ni kurado temperament ni, ni yumanaga na maubire mamudu. Wakoli kimudu temperament yake ri, ni temperament teo ya adu matedete sex. For example, neki ilu tafregmatic. Mudu sio, udu sio dukora wo vini wake, noa motivate lo. Na to sex ni mudu sio motivate wo. Neri igenyi ige. Tuga mudu afregmatic, Nyo tumetaga dafu na ritwa ringi. Mudu ucio tangiga na mudu kumuteithia na wakumukoroga. Ona nginya no aturia muthini. Ona na potential ya gutonga thiini wake. Nona no aturia ringi nginya na muthini. Ona ta potential ya gutonga. Tondu andu ucio matiri tugaga matikoragwo na tuguga atia. Enthusiasm no uhoro wa gukorogeka gukorogeka thiini wao. They are those slow. Ni mudu uri ungiumura atiriri. Ithawangania. Guonaga muthi turie ngima no sawa guonaga atiriri andu a ngima ri tungiria githeri no sawa handu a githeri ithawangania ri kanyama karia turatigitie ri tungikaranga ko no sawa yani ukoraga andu acio matikorwo mena motivation thiini ri ukoraga ringi wahikio ni mundu phlegmatic imugikorwo muhanaine riu ni ugwati riu munene muno tondu riu acio ni andu aria guthiturwo Na ndoroga tukari tuge twikaga ati to nyita mwana ucio antu negothitura riu nyo negothiturana in fact na nikyo tukari horo wa temperament ri ni twaragia ni wega mundu nginya ri arathie kuhika kana kuhikania na nikyo twiraga andu horo iguthie gindu itagwo counseling guthie counseling ni twita primarito ni gatha mwe counseling ri ni mukumenya ukamenya atiriri ndirahikia sanguine ndirahikio ni phlegmatic Todo sanguini na ore, mwenoshi ore, they are very high in that. They are very high in that. Ana niangere, ni tari mudu wake hura di majere, niaga dena tade na daimono, ni no tore kia tura alikia, doi hura gero rege di mune adu. To no tore kia tura alikia na muduri wakwa, wana tura alikia, kasoka gavye bafu, kuere kiria, weta wakunyoga manke. Na uma kwe muduri.
leo utangimenya mundu waku ni wa muthembu kana mundu emenye ni kuri andu angiti ndai mono makoragwo mena cio ni ku ni mundu ni temperament yake ni temperament yake mundu cio ni maubire make ni mundu cio ri atithika ku ta counseling ini akamenya atiriri this is what expected of me mutumia kwati guthuka muthuku handu muthuru kwati guthuka muthuku handu ni nie de na weakness ya temperament yako ngona ucio ni undu umwe undu ngi ni ukoraga riri mundu ringi ni amolestirwo hari gukura gwake mundu cio ki hate that act to ringi uria wekire act iyo rita ria mbere yari rape it was painful aggressive riu mundu cio akigia na gibica na guku guo thiini wake aki hate undu cio no tondu thiini wake wari na ndica ya ukahikari no akahikio one of these fine days na hikio ni mundu rume ndana hikio ni dada take ihi ahikio no mundu ru mundu rume ugubatarwo maundu ta macio aiguithirio ruo ni riu mundu ucio akora ndari na undu ta ucio thiini wake undu ucio ni araigua thiini wake ni wamuninire ni wamuragire akaiguaga ona akaigua ta ngiira ngoro uigua akiuga ona korwo twana tugaha mundu athiaga handu akaneana mbeca uguo twana tukagurwo ri niä ona nä guo ingienda nä guona nä må ndå å cio nä amorestirwo nä agereire kä å ndå kä amå traumatizire kä amå tocire nginya kä meciria na nginya rä ngä nginya mwä rä kä rä a kä aridire to that thing rä so there are a lot of factors iria ingä tå ma kana rä ngä akorwo nä rä rä nä ta å rä a twaragia å horo wa responsibilities akorwo rä ngä nä må tumia ta å cio må thuri ndarä na kä ndå gä tagwo affection ti athuri arä a akwarä mutumia ciugo cia kå mwä ra nä amwendete ndatwaragä ra må tumia å cio nguo to tå gä re affection nä wendo å kuona na maitho å kå igua na feelings ona nginyagia to kå igua na matå nä å kuona må hunjia tå kä igua rugainä rä a tumä ya gä kå yå ati o matikoragwo na maundu macio thuri akikuyu matikoragwo maundu ta macio ti ta thuri I could have exam ta jaru they are very active they are so romantic but ask you you have problems ti othe bwana sifiwe ndeto nä tå rä gä te kwaria handå na gå gä tuä ka nginya ona njaruo inä acio nä å koraga ngä nao they are very poor rä so that is a matter of maybe tå kå mä ta atä a nä å ndå nacara å kå affect må ikamba å affect må gä kå yå å affect tå ngä a kå generalize maå ndå to no å kore kå u kikuyurad kwä na andå moä kwenda atumia ao kwä na andå moä å horo wa atä må tumia no å hote nginya no må rugä re aikarä te harä a thä tondå athuri acio atheruo nä mekå ruga må tumia aikarä te thä akä mwä taga marä two mothe Mercedes you are my Mercedes you are my Passat nona rä u rä you are my Pajero you know you are my Bugatti haria gä tagwo mothe no rä u rä må thuri må gä kå yå rä kå mwä ra thia kisha nä arugä ra må tumia rä akå igwa nä aikarä irwo araigua thä inä wake that kä igo kä na maå ndå nä aikarä irwo cabaci na nä å gä rä harä maå ndå ta macio å nä må rä ngä må tumia å cio person ena affection harä niä ona nginya nä ekå ndugä ra rä ngä ona itarä må rwaru ona kana rä ngä yå nä ekå njä kä ra tå maå ndå nä ekå njå kä ra na gä thikati nä ekå ngå rä ra thimå ngä cererwo handå nä ekå ngä ra nä ekå ngä ra nä ahingå ragä ra må rango ngari ngä ingä ra rä u må tumia å cio rä o ngä mwä ra atä ndangä hota kwä rekereria he må ndå å cio nä maheni no rä u å rä a nake aikaraga kä ngumu aikaraga kä ngumu må ndå ndarä ngå angä gå ra mahoa ndarehaga nginya onake akå ruga erwo na akarora o å guo nä ndirä na mbia akoimagara ayå kaikä tie må rango nona ndarä tinå må ta å cio rä må tå mia å rä a rä nä ekå igua you know I'm not needed you know I'm not loved tondå rä u kä rä a arona ndarä na kä ndå gä tagwo affection koguo nake må ndå å rä a kä rä a ekwaga nä kä ndå gä tagwo sexual fulfillment na handå he må thuri handå we etä kä tie å rä a tå rä te må tå rä re na gwetha we ndangä cenjia uo ngumu nä etä kä rä ire maå ndå make gå kä ra må tumia naugaga mawira make mbere må tumia nä wa kerä rä u må tumia ikaraga kå u tarä kimako tarä gä tuikanda
mutumie tocio ri ona tukarikirigo maunduma ya magitanda ri nona mutumie cio takoe sa the muthuri ucio ri ne ara twitaga cholerics kana ego egos tugaga tiriri their achievements they are more important than people oria mareka niguo korogwo wi wa fata gukira andu nona na kaige mare mare atoe ka counseling tugaga twira mundu I call ni choleric by temperament yake ni atiriri tumiraga maundu macio mothe no no mathire gaikira korogwo na fata na kyo relationships these people even in relationship they don't mind in what we call give and take relationship or more just taking not giving deside gaina to hekanya to igre the new topic your widely and how it is affecting marriage to do to hota kunyita muta sanguine to get riri mudoyo ri akoragwa hana atia gitanda mudoyo ri akoragwa hana atia kiwira ini sanguine ni mwega muno gitanda no amukora mwena wigi wira ni kiguta no anita umukora ginya ringi ginyona gitanda dangihota kwara kana ginyo na ngu indo erigite guthabira na ni mutumia no mwe no siyoge esawa nikugo ari kanagye ito ha yes yes to acho na do attention seeker adoni afata gukira uri ao mareka itere ugari ari ri nuri nora topic sino ya mutu gati ruaruta adora ri gine mutu bi gari muthuri itere ugara farage bi adia ka hore ngushiti ucio ri gukora gwa ri kudini kiriko kai gine ari ngori matakona motivation na ni aguta generally generally ni aguta in fact my dad talk kwali horo igi phlegmatic wife tugaga the arizi na ni medete tv muno no ati de tv akirorera na moti no rule ni tukari horo cio rira ngai aga tuteithia tukinye thini wadete yo completely ni rule ni wega muno mundu kumenya tiriri area yo ri ya uhoro igi fellowship ya muthuri na mutumia ri ni fataire kogemio ni fataire gwikirirwo tugire ni task pack ire tumagana ko maundu ma mangi mathiirire wega ni fataire gwikirirwo ti uhoro waku atiriri kayari irio wira no ucio kana murenge maundu ta macio guo macio ni murakora maundu maingi ni maratuma ihiko ithuke mundu ucio ni araria na thiomi mundu ucio ni araratha mundu ucio ni arahujia no kihiko giake ni kirathira ni tondu area yo yes and a view jega ya sex da githija da githi pornography da gikatia no mundu ucio ni atuika kindu gitagwo kiguta tari mu huje tana kinya break ri hihi maundu ma ni marakose ndu githi pornography ni kwenda guthi ku desire maundu mangi matari mega eito tu ringi gwake mutumia ko nta mutumia ri we ni ndira igwo ndu tumwega na hariga kaiji mutugatiri nakoro kuma age ya miaka ada mahika kaiji tuga kuma 20 tukende mahika kuma 28 up to the year 40 shangu kana 40 ukaigwa ndu cio makiuga atiriri kana mundu mugacimana ke kamwira agakwira ni nie ko kuyu ndu nogeti ni horo wa gitanda niki na nona kai jika uret kai ni kai jika tari kakuruka nini notu ka age ya kuma 40 to 50 they are powerful in that area. Okay no jaga kuigira area muno na gomegate gotuika gatiriri he party ya mutumia area itumaga maundu macio makiagirire the more she grows the more it grows and the more it grows the more modosio atwekaga more excited kana kuga odosio we theine wake no da kumigira muno tondo maybe rege what about the men now men he go now the makorogo me active tondu higo mundu ucio ndakinyite guthomithia gustresa kana kiria kingi na kuma 40 na kuu uguo niguo arareherwo bithi ni ngiria ga 60 niguo kiria kingi uguo tondu ucio ni wa meciria ri meciria mundu ucio nakuo injini kaga gukiruruma wele watu wana adu ari agukora ibu riu haha ri ni wa fatanaga riri a lot of counseling ni tondu wa maundu ta mani getha andu ma understand na ni undu umwe wikiriga ona le mudu ne ne urege tiriri kwa nini ikawa hivyo munaenda kama munapitana wakati huyu alikuwa huku wewe ulikuwa huku
wakati wewe uko huku huyu mwingine ndio anateremuka leo ni ndio umwe urafatara you know ni horo wigi kuhoya na horo wa counseling nigetha mudu age understand ri kira kirathirira na mbere ri andu magena na ihinda ria guteithania umenye dratho mithia dwa yani ni atheri umenye muhujia wi haha urathomithia ginya ria kuru marahitania na uno hore tulatiri ni kiandu makinya miaka 6 rude da ukwira atiri uri ukahana no uri thomithania horo ndire da babo joke thici ni gucoka joke to ma break sawa sawa ndire ya ujire atiri hari handu hakinya goko na mundu gutumia no wa miaka 50 na kana nake muthuri ngine ya rafu miaka 60 andu aciru ni mabia kugaya na itanda hihi ni undu tondu mutumia ni powerful muthuri ni atweka less unaona ni atweka less ndire da ujokirie kendo abetu nyue tu mai tukire kia gucoka ukire tu mai utire horosh sawa sawa Katika kanisa la Safina Glory Church Utawala, siku ya Jumapili, masomo ya Biblia huanzia kutoka saa 2 hadi saa 3 asubuhi. Nayo ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu inafuata. Kutoka saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Ibada rasmi huanzia kutoka saa 4 asubuhi hadi saa 7:30 mchana. Nimekuja kusema Church of God, chukulia mwesako imani na Mungu atakuonekania. Kila Jumatatu hadi Ijumaa, ibada ya mchana huanzia kutoka saa 6 mchana hadi saa 8. Mungu kwa jina la Yesu. Ikiwa baraka ni ya Monday inaingia mpaka ya Tuesday. Ikiwa ni ya mwaka inaingia mpaka ya miaka 10. Ikiwa ni ya miaka 10 inaingia mpaka ya uzao. Sabara! Kutana ana kwa ana na Aposto Muridhi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kutoka saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni. Mimi napatikana kila siku hapa kanisani Monday to Friday. Unaweza kuja ukiwa na aina yote ya ombi. Tutaomba pamoja. Na katika ibada ya uponyaji na unabii. Yake inauma kutoka kiuno mpaka miguu mama yako. Inua mikono yako juu. Thank you Jesus. Nalegesa hii miguu ya mama yake akiwa nyumbani. Na hii ni testimony nitaletewa hapa in the name of Jesus. Na ilegesa kutoka juu mpaka chini. The name of Jesus. Nalegesa hivi. Pokea miguu ya mama yako kwa jina la Yesu Kristo. Na kila Alhamisi kutoka saa 8 mchana hadi saa 11 ni siku ya uponyaji. Isara ya kwamba hii mguu unaanza revival kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkiwa neno la kinabii na mtumishi wa Mungu Apostle Muridhi. Nesi yako Mungu ataitumia umuone yeye. Nayo siku ya Ijumaa kutana na Apostle Muridhi kutoka saa 8 hadi saa 11 katika ibada ya miujiza. Ni siku ya kuregezwa spare parts zile mtumishi wa Mungu alizoziona mbinguni. Mimi nilipelekwa kuona ile store ama store room ambaye inaivadhiwa spare part ya wanadamu hapa duniani. Ili kufika katika kanisa la Safina Glory Church Utawala, chukua gari nambari 33 pale Ambassador, ushukie Shooter Stage Utawala. Ukitoka upande wa Ruiru Bypass, chukua gari za kwenda Cabanas, uwekwe Shooter Stage. Kanisa la Safina Glory Church Utawala linakualika katika ibada zote za kila wiki. Rorari wa udhaka wake iko nitwacokereria nitumai tukunyuaga na nitwanyua na ningituhuruke nigetha tuhote kuongerera hinya wa kwaria na uri twaongerera na tuni twaongerera ri twatiga kaundu a mutugatiri John Blessed era atwira kega muno gakuria ndituyitaragiririo ha methaini
kana ni ciaragiririo matha mathirite muno ni ciaragiririo na nicio ni je cia gitanda na ici ri nicio kihiko bauri tu atwe ne hoiji sinoriti sinorikeru acio sinorikeru acio mundu no age besa na maturanie na thayo no ni kuri kindu kingiaga agikorwo muri muri agikorwo muri opposite uni muthuri no ni mutumia na kindu kiu mangikiaga ri nyumba no yumire ngwi no yumire maundu mangi maingi ona divorce no iko kana separation na na kugo isho isho ndito ya mutungati thiathi na mbere na gutwariria uhoro wa sex ni kindu kimwe pafu ni kiugo kia demo ithatu peke yake ona gikona uingi wa demo ithatu kiugo na kini kinende but ndi twari uya gwetu andu ni mabaya kuona kaundu kangi tofauti na ndi twari twari tutiraririe ti uthi uraririe turira andu aya methini wa marriage na giki ndike turara ko ni kigitumaga hiko cia andu anga igwe kimwe ni kiu tondu andu ni mahonokire muno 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 uko ni ndirona handu kihiko ini the andu mahikania ria matangathwo the new couple in town adai sio mata gado mwezi dunia mali detu na kiro kige do ona do yodo oje soketo di matu but ni happen ni agi na mudo na tuika ni mau gidi hani muni utuko it was terrible asiwe deli to utuko sio na do yiku utuko sio ujia tajia ujia dika nuna drama utuko sio muduri ari rete they know what ucio na ni hariri but muire ture ona dare igoro tocio na vet dikira dite uka bari jini na ya tiriri why ni kera dite uka I got that you to tocio the tocio ni shomwe ro ready wa udaka wake iko turaria ngicho kia kuri mutu get the gen blessed atwire undu ri gukinyata hau ri te muire tumi yake takio to toyo ri tulita ke mudo shoka yete Pastor Daigo mwana corona scenario na nida na corona yo. Todo ucio ucio rira mathire kuruta neti hwaini. Brother ni akiwi. Na gweciria acio ni aria methagirwo. Ndungikorwo waritie na muiritu kana mudugu mutare mwanyitithanio. Mudugu aragia ndatoiga thina thuri magatwarira atumia atumia makera muiritu. Leo maikaraga uguo nginya muthenya ura makanyitithanio riu ri muiretu athire murwa ithe witu gwa ikinya hwaini akigeria guthengerera mwena ucio muiretu akimwira nie uguo tondu nie ndiroi na nie uria bundithitio kabandurie uthingu akorwo kihiko ni guthukia uthingu wakwa ucio ucio jugwa kiu giathirire hau augire akorwo kiu nikio kihiko wede kweda we aturie uthingu kaba kiko kinjure na ndurie kirigiriro riu ucio ucio agituire laini yo megithie fio na ni katurari horo wa riri horo wigi counseling gutarwo njiraga andu utari ri ni ta muthigario uthiete kiganjo athie kiganjo I ni getha ini case jute ine ri atu ni maundu maingi muno nginya kudil na mikora yo ikundu mutitu na ndu ciothe na ringi arehwo Nairobi gutire nginya mutitu handu kana town ingi ikundu kutari mutitu ni getha ki undu ucio kaumira ri ni akahuthira skills iria bundithitio na niko kireka no kiwa thiini wa thimu atiriri in the multitude of counselor people know how to make war mundu ni ahotaga kumenya kurwa mbara ukamenya undu ni ndarutitwo koguo wona woimira ri ngudiru naguo uu ukagia na ihinda ria kuririkana I was trained na gukira mundu guthii kihiko-ini na nduma ndaramenya ni kia ngicemania nakio guku ni aingira ndoi na ndoi ati ndoi na ndamenyaga ati ndoi no ni ingi no ni ingira na ihiko nyingi iraninwo ni tondu wa gitumi kiu ki ati andu kuri undu matoi na matiui ati matiui matiui no matimenyaga ati matiui o ni kumenya matimenya ati matiui matiui ati nginya matiui so Thank you, Sting. Estamos indo na hora de Na kweri modo, o toe doi, na toe doi tiwega, da tuirei toi,
na dioe dioe na dia menyaga te dioe. Yes, the tongue twister. But there are many people in marriage. My grade in one marriage, Lumahanogo. Matioe, none of my grade in Makeiko, no Matioe at Gina Matioe, no Marona Tamoe. And they live there with the deception. No, no, they live there with the deception. No, kore Gina Gematuatri, Horoginio, no, as it today. O Gerutuatia, no Rutaga Ngobe, no Rutaga Bori. No fuda no asirutire no no ugera mudo terere we dure fuda dure dure tonukoro we fuda ri tutigike kuna huko gukuja no no dure fuda we modu yes you have a sense etari na nyamu etari na nyamu no no kora terere ginyo no muthi uturaria haha ni kuri couples sitagihota kuigirira methaini detoeno ya fellowship ya muthuri na mutumia. They have never talked and maybe they will never talk. Mogana maudu mara makwirehe. Mhm. Yesi maudu makwirehe. We wona igira gitanda ine waigu cio ngia kuguthana kigokora uguo ukamenya niki arenda. Then iko iko kwagereire. Wona daika ithatu itha inyoguo mudu akehumbira karana guko na kuria kungi. Which is very bad. Which is very bad. Ati woro to una fatara ukoro wabiti o muthenya. Gutumana to message kuhuranira thimu mauruta macio guo. Ati no mugicemania kwaini. Ni you know ko ego thafari mugufangite ni mwabirie guthie. Ti guthie guithukanira. Tare uhari ungi wa complain ile kansoro ngi. Akimwira we muthuri wake. Athiaga huru. Athiaga tuo guo. Mutumia tigago akirira maithori. Ni tondu wa ruo. Todo gutiuma nginyo na psychologically kuharirio ni hururu muthuri na muthuri ageria kwaririo nginya ujitikirie ngure tumaguta tungitwitago KY Jerry de hakage de kwenda arwa dikwenda kitu takiu no dari arkariga no mutumi ucio agwa kwa mutumi ucio nginya ni akuire mwena ucio completely that person died todo in noru rutheri nona. Oh, are you to me again? Makeri horo aku enjoy or again? What? Key. Todo ni ruo. Todo hena muthuri. Otoe. Nadamenya gate doe. Nadaria menyati. Nadi ukara ginyo usio ni akamenya. Todo ginyane makere gire gudhi kanitha. Kodo ginyamu gudhi gusemani na kansara. Uyure tone roho wa gai. Uena muoroto wako na musi wanyo kia gira. Ona. Ono kore nejoe kore edu. Matu ikire so much. Toku gatea. Phobic kind of na cancering. Na tondu ringi andu ringi matekirwa advantage na maudu ta macio guo. No mane atiriri ni wega gukona kindu gitagwo premarital cancering. Premarital cancering ni ari mwana ke kagirwo hakiri. Yo ndu cio arathie kuingira thine waguo. Ni ari mwiritu ekagirwo hakiri. Cio ndu cio arathie gutonya thine waguo. No na tarutane ni jiguwa ni gwakoragwo na kindu angatathingira. Ni mwana ni ciathiaga kuu. Igathikaririo ni athuri. Aka gitaririo akone ire turi kuringana kureta ngiuka guko Kenya dakigereire ri dagerire mwana wa Mount Kenya ngiuka ri jigwa mwana wa Mount Kenya ri jigwa mwana wa Mount Kenya ri ire tu ni matagirwa tuta matata mao makamera 1 2 3 guthiaga u umuthiri ni kuwikagwo guo yani gikuyuini ri ni ri kuri gwekwo guo mudu athomire agithie boarding okasiumi igire agacoka thukuru mudu coka uma athie college Nairobi Naikuru mudu athie ona wira mudu athie ona mudu mudu cio dari na know how mudu cio doi muthuri aragirio atia mutumia hadrago atia mudu cio doi no ni arona toi todo ni arauga atiriri mami na baba no amarutire nona akaigira thini wa kiundu akeingeria mathina-ini maingi na nikio mundu ugwitwo Paulo aririe handu akiuga ati koro nie no njurio ingiuga andu othe maikare tanie todo mundu kuingira kihiko-ini ni a snare. It is a snare. Ni ta mutego ni ta kwiita eita todo gutire trial and error gutire trial and error uhoro wa tuiretu tutu guturathie kuruta rutira tumiana guo na tumwana guthi kugia na ida ati wathi ya kone university kana college hostel ndire wiro ngi atukire githinjiro. There is no trial and error.
Omenye the more wa koma na ado ige. The more they ne wa the ya keiroho. Otuekete mutumia wa ado ige. Na no okore ginyo ke ago kahika. Oke okay, aoka hikania kana kiko yakwe gatura kina thina ni tondu ihiko cia kiroho iria ciothora kimwe guko kiroho ini tondu ona akomania na mundu ukomanagia na mundu ucio munyitanaga body soul na spirit mutuika kindu kimwe so the moment wanyitana na andu ta 20 20 20 we ore ona wijamba muno tondu urarehete twiritu twiri hwai umuthu bangite kurehe tutatu ndwiri ndamenya twira andu ange maratuona to wathaka wa kihiko Nege mono. Yes. Ado ge ada mathomete biology uhoro wegi gukora kwa akiri cia mudu na kumachua mauga maturity mudu akinyaga na miaka 24 nero mudu atuka fully matured ati mudu cio ringo kuguru ara guru ringi ni amachua ekara mudu ahike na miaka 18 kana 19 hari agathie kumachua ri akoragia datu iri itwa tariri de hana tia liwa gatu itwa ruwe machua ukaiwa kiwara iguo guthie kuhika neke hiko ni miaka 6 na iwa ku kwenda kuhika Gaya tu ureda. Ogo nugu kuhana diko ishi. Tadro mo dosho ru niya machua. Niya menya tere niki drafa tada dino amutorere. Nona leo niya geda ida kuhara uhoro uige pleasures na inyama udumeri ya mamuere. Leo mo do niya kinya koma chua. Now ne dry guhida ya kuari ya kuhika ne ya kinya. No uhoro yoke ta kumaher. Wakido yeta wo boyfriends na girlfriends. Tadro ni dawa eno ne binu yedo deka iro direct from hell. Goka gutukangia airetu ito na tumwana twitu kirekaniro gutiri handu gikoragwo na provision ya kindu itawo boyfriend and girlfriend kirekano ikorona provision ya fiance and fiance atore mwenake murafanga kuhikania ni akuririe ukiuga e na kemugitikaniria kumagia hau mukiambia thabari ya gufanga uhoro woria kugo musori muhuje ne gutinia kugo muda pataire kuri kuga atiriri ati na the courtship ni muri ati he is my boyfriend she is my girlfriend courtship play it's right ne haria worithio ni mundu na ne hoda gutiriri fiance na fiance okay taruugo pastor echori Ona ni de boyfriend yaku. Na we girlfriend ya Pastor John. Otoria apostle Mureithi. Ni boyfriend ya mutumia wako. Because he is a boy. I am a boy. But today, the way imetegenezwa. Imetegenezwa. Imetegenezwa ya kwamba, ni kamodo gago koruta ihoru. Nona, akorowe mwire tuwe feelings wa igua ukahanyu kwa weka boyfriend. Ka boyfriend yao imefunikwa evuniketo ni shaitani kiodo keho kia waganu kato mite ya waganu kaodo keho kia waganu tuwelega koigua kana ga pre-unit broti ga kiali ya natuli ya togi ga getuwela me my boyfriend is my cousin tumekuwa na yeye mwaka moja pre-unit pre-unit kairetu wakiwa ginyola kaboyetu wane shukuru pre-unit uko wakari yohoro wakiwa wakike boyfriend and girlfriend it is a makeup edo deketu kumahel yoke dhokie moros yasi ya nasito tuwana tutu nitura kiurania what's your boyfriend wako rotari wakabi kwa takeroni tuwana tura togi Eh? Ya kagari ko poeta. Nuri wakara ugatia. Kaka aya na gastori, ni mutumi wakohuraga nguo handu.
agithikiria tona tukiaria kana na story kauga atiriri hata squeeze naona hata baba yangu na ninoko ninipitia karibu na yeye akanigonga na hapa nyuma hivi nikaona ile jinsi baba yangu ameniangalia pre unit Oh, na kiasi aliona ni matiga guthaka. Twana tutu tura, you know, to a generation irafatara gai like never before. Adomana fatara kuonithio factor ya gai muturireini. Factor ya gai muturireini niriku. Yes. We are living in a generation that is polluted. Nona? Corrupted ginya maize ciao. Na geta sio mapro ma geta na hidi ya kukorapto meshiria mao kukera cartoons. Isi holete. Nego da jari ya without any fear of any contradiction. Cartoon isi holete sex, witchcraft and satanism. Nwega modu korasia na siyake cartoon ito umareda niki marona. Because the enemy advisated devices ya kumanyatiriri. Kiri ya ekira dhini wa siyane shiri. Heke do tuetaga subliminal messages. A subliminal message ni message yo kaga ona ko dono ndocio na maitho wahe tukoguo ri ni wathie we record kuri subconscious yakwa ko hari handu ngakinya ndute ndocio thini wa subconscious de wekere consciousness ine na de igwe de familia no nduyo no so maudo maige mara meka tuni ine they have a lot of subliminal messages ira igra thini wa subconscious ya ciana ru askana ka uga kuroguo ru ndocio rathio kiumaga subconscious ugoka conscious ine makabia gweka ndocio No so nwega ngai atuteithie ona nginyagie tukirekereria ciana citu cirore tu watch nwega muje tudroga kiugo tuduriri parents tuatigira ciana tutu yes yes onaka katuni kama ya ginyete haya duka ine ukahigurira mwana madama ni uko kinyete town no washo so ai twina kisasi kiuru twina hidira fatara ngai pastor tononye de kuria mwiroreri niki gikoragwo ho ate idare akuma tha 10 tha 11 ukoraga nyimbo ire irathako ma tv ni cio thenta ci hana ine ukariwa tirika imera ni riothe gitumine kiriko ni kuramenyeka atiriri ciana ni hingo ciuma thukuru no airitwa wira mena cio nyumba na ndurikuo Leo sone kionye bojoro si khau mwana igoru enyo baigo akirira kisoro mathomori kiria kiu niko kiri ngira thini akiria giake akionaga ire tu makeini amejaga medo ciothe leo athi kugurira kana nguo karakwira Mr. Kio nataka nyina fika tu hapa tondo ugo ni gafidetwo every time kauma shukuru no horo wa kuinia na guku donia kangikerwo kaine ebu tuibie kati wa ne wa gikoi kuinia ne karoga me karoga kai kainia na guku guthu tondo niguo konaga wona kauma shukuru Ati akati koi kuina ni uguo. Onakagitoka ni thage. Ya tuteithie na niko twatwarie uthaka wa kihiko. Tona nginyo na mwana ri githitari kihiko ini. The moment twarie ciugo igiri kana ithatu ri cia tia gutethia ciana citu ri kihiko gito ni gikwagirira. To ciugo ingi ni irathuka ni tondu nginya wa mwana to cio. Akora muthuri akiuga ihi we no taraga ciana ciaku ihi na kamwe mutumia kuuga na edo taraga ciana ciaku akora nyumba ni agia na thina. What if ngai no atuteithie tumenye ati kiheo kiu twaheirwo ni ngai mwana ucio waheirwo responsibility and authority over that child ngetho mihuthire wega riu ri tuma ha pastor ajanga adoda kawake iko goko ni goko kwagagira twikoga ni tumire jera tutakumenyaga haleluya tukola watu ni madhani watutaibia nigwa ngetha tuno ngora dago gikirio ro akatuni tondo he muciari bega kuhurira thima kinja tiriri ndije sina cia kwacio na tutuni tutwa kungukanitha ini tondo ndije tv ni tv ni ndo ya safi ndo tushusaga ni katuni liko cia ngai ndio ni cia ngai tutikagira ndio tungimenya ndo kuri ngirira gwikiro ni ndo ngimari guku mbere yo na gukirehe thina muno na tugifuata tukiwaitiga na gitu yeah they must be gold yeshiretie wega niki kionekire handu hau ndu muthe ure utecirite to guita reciria ri ni twamenya undu mweru kurora ciana citu ni tutuni tuli kucionaga ndu na dinao haho na ndu kire manona nyumba na no ni gocaga ngai ni ndutanite gwakwa
ona tare mtu andikaga ile tu avira moto tu kania gai kana ona moto tu kula makora maumite uyo mo wako ndonekana kwa ndega class ndo kali kidu tu akeina nyumba ndo yini ti na duda wo akirodera dirisha hi wokire wake higa tv akimira kwetu akuibangu nibo kama hiyo haleluya gwito gutina go nyimbo taishi na kake higa dake yo gikinya nyumba geregetini I am a mute. So one of you don't have garbage, they will become garbage. Yes, because you are a product of what you eat. Gaya to iwereza. Na jeremwe nene muno. Na nikio leo twari yetu gatiriri ati detweno ri ando ingi matimiaragia. Na nikio guthi he point iyo ege yakwa. Iria gu gatiriri kirekira tumehiko nyingi cia godly people. I fail. Yes, ne wega kwaria na kurutana kiugo kia Ngai. Study the word of God together. Tamuthuri na mutumia. But also, talk about other things. Talk you go. Aragia ikinya maudu maige. Aragia iguru rege feelings ishianyu. Ige guire. Athuri aige. Atumia aige. Kine kine na magia muna kia mugunda. Thuru no mabili horo wa broti. Broti ya kamuru. Horo wa waka. I na brought to my horror with the media. Feelings is how you feel when you feel it. Nona, never a quality wa maudo to metaga lafre daffy stuff. You know, maudo tamasio. Nona, maudo tamasio, mawedo, aranelie. No, grand maudo masio go no marry, okay. Aria mathafuni ini maria andu meroragira ni umundu merora mathafuni macio guru ni ora iguo cio cia wendo irarekereria ugage ati umwe mati mundu makwario guku thino ni tondu ani ku act mara act Ngai amombite maragio in the rightful place called marriage ti uhoro wa tu mwana guku guo njira ini ehe ti uhoro ciju yanga wa mathafuni ini macio ngwiciria andu maranyita mathafuni ini mariku na mokite kwanza kubrainwa thawe ratha funi ne guthambia pastor ni mokite guthambia moro si ciandu ngakotha ni mathambirie talk about jokes. Marriage is not a military camp. Joke with your wife. Joke with your husband like Sala and Ibrahim. Yes. Na mudu wetwo ginya eta what is it Isaac machothererio. Yes, Abimeleki agichothererio gwakiona ai muthakire ore andu aria marathaka ri ti wa mudu na sister yake afana ane akira ginya akimwita akimurira tunino ni Ngai ciaku niki akimuria niki uyu to akimenya uyu dakimenya ti mutumia ti mutumia sister yaku ni mutumia waku dake muno na muguthakaga ni couples igana umuthi mathakaga eh he maguthakira kuna masikora na time na ni ngoma makiwaga ni shaitan ni kurera leu akwa guthaka eh akwa kujoku leu joking isio ri joking isio ni cio cina tunyamutumura igwa tureto tusire na ni cio mura igwa mwe cina tunyamutumura igwa tureto mifugo gutira thiona kuntu ndo indo ingi ni tondu wa indo ta icio tarunjirega guthi handu hoteli ini na twari na hujia wenzangu tumite handu rugendo twari muno ni kanyamu twakiria garaji na ni nja handu hena swimming pool urona mundu ikarite uguo we na gita kinene ikarite gitini uguo we no thimu arai inya uguo na hena kairitu karethambira haha riu kiritu gaka gacomokaga maaini tukona ka gutha gutha ki muthuri gi ki ha oguo tukira tukira na turi ahuji ayo ti mwiri tu wake oyo oyo ni arega ginya ni gokaga gacuirira guko oguo kaka mumunya uko makai na turi oga uguo riu ri maundu ta mayo oguo ri ni mo maratuma kugena na fadhi ya tu tureto tusire
na tumifugo tumifugo wira wacio ru tu toro na mama yakura no irabatara kujukwo nayo ora yakura tawe adu agitronire na ni mama nguru muthungu urekirite kanyatha kanini uguo arashuira kimundu kimu afrika uguo kauna menene tumia tatatu na ni ta jokes matha ka ugu kori atiriri mutumio ria ni muhiku no na monenta 60 years ruri ukona ruri oyo niguo kurathie andu ni managa na hire tondu mundu ucio ni you know kiko ti military camp joke with your wife ogo mutmaragia bible mugashe ya kiugo mukahoya hamwe have time to joke together talk about jokes flirt with each other flirt na mutumia waku flirt na muthuri waku hallelujah amen taigo tai pero ari wage uthaka kiko mutugatini ayo kayikiro na ihiko ne guthira irathira na ni tondu wa gwitua so spiritual na gwitua guko na igo nyinge ni bitu kuona ati tuti maundu ma tithi twagireire kumeka ni kuri na aria magireire tutua ni makoinange tutua ga ni maturi tutu kwa tauni acha ni maundu ma maingi mari hau ma kihiko kwa muje na andu taithia muje mathaa maitu ndero ni mathira na ndiura mathiraga wakinya ndukwari na mufundi wa mitambo ndiuĩ kũrĩa twaraga mathaa maitũ no nĩ tũgwĩtĩkanĩria noguo gwagĩtuĩka ngai arathime mwĩroreri wa ũthaka wa kĩhiko nĩ tondũ wa kahinda kau kega mwathani atwĩtĩkĩria gũkorwo ha mĩtambo-inĩ tũkĩarĩrĩria ũthaka wa kĩhiko tondũ nĩguo ngai endete njĩtagwo Pastor John Blessed kuma kũrĩa CFF ya Umoja na nĩ ngwenda kũnyita ũgeni mũthenya wa thursday nĩguo nyonaga andũ nĩ ngoragwo na irathi tũkĩaragia maũndũ ta maya na mangĩ marikĩru no icio cikoragwo ciĩ spiritual warfare and deliverance classes gakũnyita ũgeni soon nĩ tũrahingũra kĩrathi kĩa Wednesday kĩrathi kĩa Wednesday kĩrĩa kĩrĩkoragwo ithaa rĩa mũthenya nĩ tondũ andũ kuma kuraihu kuria CFF ya Umoja nigetha muke tuikuipo na kiugo kia ngai ngai amurathime muno ungenda gukifuata kuria social media uguthie Facebook page ya Pastor John Blessed CFF na kuria mwena wa YouTube ni ugukora mahujio na content inge nyinge theine wa page ya Pastor John Blessed Official ungithia hau uguo ri uraikire ni wega nginya gu comment hau uguo if you comment there na still ni wega gu subscribe na ngai witu ni agukurathima ngai amwĩke wega na ngetuĩke wa kũmũtuga rĩu nginya tene na tene rekei tũhoe nĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kahinda kau wanjĩtĩkĩria gũkorwo haha nĩ kũrĩ mwĩroreri witũ mwathani ngai witũ woya tũkiugo kĩmwona ti nyingĩ na nĩ ekĩra thĩinĩ wa ngoro yake ndahoya ũmũhe hinya wa gũgĩpractice nĩ getha kĩhiko gĩake mwathani kĩhone na gĩtuĩke ũrĩa ngai witũ wendete wendaga kĩhiko mwathani gĩkorwo arĩ literal heaven here on earth ndahoera ihiko ici ciothe mwathani ngai wa matu-inĩ cirĩ rungu rwa mũgambo ũyũ ngai irotuĩka cia kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesũ ndaciarĩria muoyo wa ngai na mũthamaki ũrĩa gũgĩtuĩka kwĩ na wĩho mũrwaru kĩhiko gĩake kĩna thĩna mwena ũcio tũkwaragia nĩ tondũ nĩ mũrwaru mwĩrĩ jehova ngai ndaria kũhona gwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesũ kristo tondũ wanyitanire mũthuri ũyũ na mũtumia nĩ getha makenanĩre mĩĩrĩ yao nĩ getha makenanĩre matukũ mao they age together gracefully thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesũ kristo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Savina TV igũrũ rĩgiĩ tabarĩre no mwathani ya ũthaka wa kĩhiko ririkana Pastor Rachel Apostle Mureithi let them live a blessed life thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesũ kristo ũrotĩĩka na ũrokumio ngai gũtirĩ ũguona tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesũ kristo arĩa kĩrathimo nginya kũrĩ bundi ya mĩtambo mwathani na othe ngai witũ mũthamaki ũrĩ tha megũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno kũgerera social media thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa jesũ kristo twana twacokia ngatho amen amen mwĩroreri wa ũthaka wa kĩhiko reke tũkinyie ũhoro ũyũ wa ũmũthĩ hau ũguo no tũgoka haha rĩngĩ nĩ getha tũthiĩ na mbere twarie kĩrathimo kĩa ngai igũrũ rĩaku na nĩ tũkwendete na haha no ho rĩtuonaga gatuonagĩra Facebook YouTube na ũgacoka ũgatuonera grupu ĩretwo ũthaka wa kĩhiko kũu grupu-inĩ wenda ũndũ ũgĩcokagĩra ihunjio cia John Blessed kũrĩa ũthaka wa kĩhiko kwa Pastor Rachel ũkũmwona o kaingĩma God bless you until the coming Saturday shalom shalom shalom.